Nĩ mbica ya maũndũ ũrĩa matinda taũni-inĩ ya Isinya, kaunti-inĩ ya Kajiado, borithi na ikundi igĩrĩ igĩtitimũrana. Ngahĩha ici iria irambĩrĩria ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ikuruhanĩtie ikundi igĩrĩ cia atwarithia a bodaboda, no rĩu cioete mwerekero wa gĩkabira. Kulikuwa na conflict baina ya bodaboda wa Masai and other non-locals. Walikosana pale kwa stage D ambaye ilikuwa ni kuhusu mambo. Mzee alibebwa na akatuma pesa mara mbili. Wakati alikuja kutafuta hiyo pesa yake ile ilienda extra, wakaanza vita hapo. Kurerikana muthio mũrakwĩtwo nĩ nduthi ararĩhire ciringi 300 maita merĩ kĩmahĩtia, na rĩrĩa aretirie mbeca ciake mbara ĩrambĩrĩria na ĩrĩa rĩu ĩgucĩrĩirie ikundi ingĩ. Kũringana na kamanda wa sub-county ya Isinya Simon Rokitari, mĩario ya kũhorohia ndũgamo ĩno nĩ ĩrambĩkirwo, no ikundi cirang'athĩria mĩto ĩno ũndũ ũrĩa ũingĩrĩirwo nĩ mbũtũ cia ũgitĩri. We contained the conflict yesterday, and yesterday we had one injury and 2 motorbikes were burnt yesterday. Then today we have not received any report for any injury, and we have a report that 2 motorbikes again were burnt along the highway, along Namanga Highway. Uteti wa kaunti ya Kajiado ni mwe wa marĩa magwetetwo ta kĩhĩngĩca kĩnene kĩa thayũ, amu kũrĩ na andũ makuruhanĩtio na ũcogeri ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie nduthi nya gũcinwo. Mimi ninaomba tu wakazi wa Isinya pande zote mbili to reason, wakuje pamoja, waache hii mambo ya, kwa sababu hii vita sisi wote tunaishi hapa hii town. Hii town yetu sisi wote, na tumeishi miaka nenda rudi bila furugu. Ahũri biacara no hathara maratara, amu nginya biacara ciatinda irehinge.